barabara-inĩ itiganĩte gũkũ Nairobi, maabitha a borithi marokire gũtwarithia na mbere wĩra ũrĩa ũrambĩrĩirie wa kũnina ũhũthĩri mũru wa barabara. Kũingĩ athii mekorire magĩthiĩ magũrũ kuona ona thengia wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i kũruta mũkana kũrĩ arĩa marĩ na marũa no matirakua athii kũrĩ ene ngari matarĩ maracokereria wĩra-inĩ. Kamnatembea kamnapiga story saa ina ngori mnachapa tu. Hapo awali tumekuwa tukikuja na mbao, ilhali saizi wanasema fare kutoka Huruma hadi hapa town 100. Amwe ya arĩa maranyitikana na mahĩtia makioneka gukararania na borithi. Firigisheni-inĩ ĩrĩa ĩtarahĩtũkĩrĩra ngari na makĩria cia ũkui wa mũingĩ gũtigĩrĩra ngari iria irakua athii nĩ ikinyanĩirie ikĩro. Ona atwarithia a nduthi o hamwe na arĩa marakuo matirahĩtũkĩrĩrwo firigisheni-inĩ ĩno. Mwena wa Thĩka, andũ 83 nĩ makinyirio igoti-inĩ magĩthitangĩrwo mahĩtia matiganĩte ta kwaga kuoha mĩcibi, kwaga marũa ma gũtwarithia ngari hamwe na mahĩtia mangĩ marĩa borithi mararora. Arĩa metĩkĩrire thitango nĩ mahũrirwo faini kũringana na mahĩtia marĩa mũndũ anyitĩkanire namo. Ngari iria ihingĩtie mawatho maya no irathiĩ na mbere na gũkua athii, kũngĩ athii magĩbatara kũrikarika mĩhuko-inĩ yao kuumana na thogora wa igũrũ ũrĩa mararĩhio. Ona kũrĩ ũguo, athii marauga nĩ maiganĩire na ũrĩa marakuo rĩu, kuona rĩu nĩ kũgĩte na mũbango mwega barabara-inĩ. Ngĩribotara Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.